O rucini Paul Mathenge arokaga haha kwimathira na njira ya gutuma ngora na migeka akihuthira macini ino iria ethondekeire na mbao. Athiora ndigici Mathenge acikiraga gacunjĩ-inĩ gaka ka mbao na kanjia gutuma. Wira uria onirio ni muthungu na kuma hindi yo ndari acoka na thutha. No wira uyu ni guthomera ndathomeire na ndathomithio ni muthungu gwitwo Scott kuma Germany mwaka wa 75 na nginyagia umuthi wira uyu noguo ndutaga. Wira uyu wa gutuma ni muteithĩtie na njira nene ona gutuika ti wira muhuthu kuona ahuthiraga moko na maguru make. Uhuthire maguru, uhuthire moko na maitho, koguo guti kindu utarahuthira. Koguo energy ni kuhuthira energy nyingi. Mathenge arauga wira ni wira na andu ethi matiagĩrĩire guthutukania kuona wira wa gutuma ukoragwo uri kiguni kinene. Eno macini ibati kwandikwo na andu atano. Mostly thirikari uria ndingĩenda yĩke no nyende muno ithondeke kituo kana handu hari thomithagĩria andu anyinyi na makiria ya uguo mathondeke magĩe na macini. Mbere ni kũgĩa na macini na mathomithie andu. Ici ni imwe cia indo iria Mathenge athondekaga, no arauga ati thoko ti njega ta hau kabere kuona indo iria cingĩragio kuma nja ya bũrũri ni ciramathukiria thoko. Na twina iganda guku tingihota guthondeka material na twithondekere nguo cia kwĩhumba. Kwaga ndigi imwe iria abataraga ni thina umwe wa wira uyu wake, no ni ahotaga guthiora ndigi kuma guoya wa ng'ondu. Mathenge gwithondekera macini ino agatuonia ati angikorwo hena undu mundu arenda gwika ona kwina itumi cia kuremithia, ungirutanĩria no uhote guthondeka indo ona njega ta ici. Handu-ini ha Inooro TV ndi mwena wa Tetu, kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.